Rĩrĩ bũrũri ũrageria gũcokereria maũndũ ta ũrĩa marĩ mwaka ũmwe na nuthu mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩkorwo na ritho rĩngĩ rĩa kũrũmbũiya arutani na makĩria mĩikarĩre-inĩ yao. Ona kũrĩ na challenges iria ciĩkuo cia ũingĩ wa ciana na mĩrimũ, mwarimũ no arahũrana. Ti mwarimũ ngoro-inĩ ya gũcokereria gĩthomo harĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra arutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta, mũrũgamĩrĩri wa mathomo ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri augĩte rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutani marĩ na ibinda iritũ kuona matiarĩ na indo cia bata ta kompyuta nĩguo kũthomithia arutwo. Also in Kenya, teachers are expected to do all this and more, and yet most of them are not well catered for in terms of their well-being and welfare. Kuona University ya Kenyatta ĩkoragwo ĩkĩrĩire gĩthomo kĩa arutani, mũrũgamĩrĩri wa university ĩno augĩte nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũthomithia arutani maũndũ marĩa marendekana mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo. Arutwo arĩa mokire a mwaka wa mbere a gũthomera ũrutani twamambĩrĩirie na kũmaruta ũrĩa magakorwo me tayarĩ gũthomithia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Arimũ matete mĩoyo yao nĩ ũndũ wa COVID, na tũkũhoya Ngai amahurũkie thayũ na ithuĩ tũtigĩtwo tuthiĩ na mbere na battle, because as teachers twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ soldiers in this war. Ona gũtuĩka wĩra wa mwarimũ wĩikaraga ũgĩcenjagia mabinda kwa mabinda kũringana na mũtaratara wa gĩthomo, atongoria maugĩte be bata mwarimũ arũmbũiyo nĩ thirikari na njĩra ciothe kwanjĩrĩria mũcara nginya kũrĩa araikara nĩguo abote gũtungatĩra arutwo na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.